Gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngoro ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya watho kĩgeri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ we gwĩtĩkĩra gũnyitana na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũtabania waku hĩndĩ ciothe njĩtĩkaga Wairimũ wa Kĩmani, na ndereti ya ũmũthĩ twĩna ndereti ya mwanya mũno makĩria amu tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũtuithania macira nja wa igoti. Na ta ũrĩa mũkĩũĩ, hĩndĩ ciothe tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũrĩa tũngĩtuithania macira thĩinĩ wa magoti maitũ, no nĩ gũkinyĩte handũ bũrũri ũkoya mwerekera ũngĩ, kana nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kuo wa gũtuithanagia macira nja wa igoti na kwaga gũthiĩ ngarama nene ya gũtindaga tũgĩthiĩ magoti-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna wakiri ũrĩa ngomba ndĩmũhe kamweke ambe agĩtwĩre marĩtwa make. Karibu sana wakiri. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Kinuthia na nĩ njĩtagwo Fanya Mambo Kinuthia. Fanya Mambo. Na ũguo nĩguo andũ manjũĩ, namo nĩmo marĩtwa makwa. Na ngaigua ndanyiha nĩ gwĩtwo gũkũ na ngakena ona nĩ kwamũkĩrwo gũikara studio yanyu, tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩmwe twĩciragia nĩ mawakiri maingĩ mũno bũrũri ũyũ. Nĩguo. No rĩrĩa watuĩka nĩ ũkũheo kanya gakwa ũkanyiha na ngauga nĩ wega mũno. Ĩĩ. Mũgwĩtaga Fanya Mambo nĩkĩ wakiri? Tondũ rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩ kĩbandĩ-inĩ gĩakwa. Fanya Mambo. Ĩĩ, njikaraga ngĩkaga maũndũ ona rĩu akĩrĩ maũndũ tũreka gũkũ studio. Mũndũ endaga gũikara agĩkaga maũndũ nĩguo magaikaraga makĩmenyaga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Fanya Mambo na nĩ ndĩrakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ tũkĩarĩrĩria maũndũ maya. Ĩĩ. Aya, ndakena mũno. Ndereti ya ũmũthĩ nĩ ndereti ĩgiĩ gũtuithania macira nja wa igoti. Wakiri, harĩ mwaka wa 2021 2022 mũcirithania mũnene augire atĩ makĩria ma macira 670,000 marĩa me magoti-inĩ maitũ nginyagia rĩu ti matuithania. Tũtaingĩrĩte ndereti-inĩ, ũreciria nĩkĩ magoti maitũ maroya ihinda iraihu mũno gũtuithania macira maya marĩa already nĩ matwarĩtwo thĩinĩ wa magoti maitũ ma bũrũri wa Kenya? Mbere nĩ ingĩenda kwamba kuga atĩrĩrĩ, ona mahĩtia marĩa manene nĩ gũkorwo andũ aitũ nĩ maratwara macira maya igoti-inĩ. Ũma nĩ atĩ nĩ harĩ macira me igoti-inĩ matagĩrĩirwo gũkorwo me igoti-inĩ. Ũgakora ta rĩu thaa ici nĩ mwahĩtania na your neighbor, kana ona mũtumia makahĩtania na mũthuri, mũgatwarĩra njanji cira, mũkanjia kũmwĩra mũthuri ũyũ ekire, nake mũtumia akauga ũyũ nake ekire. No hakinya handũ rĩ, mwamba gũkinya gũkinyĩra mũndũ wa gatatũ, mũmũhe ũhoro nĩguo amũtuithanie inyuĩ mũrĩ erĩ thĩna wanyu harĩ erĩ. Na mũrĩ erĩ nĩ inyuĩ mũĩ thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ, nĩ inyuĩ mũrĩ harĩa mwarutanirie na harĩa mũkinyanĩtie. Ũguo nĩ nyendaga gũikara ngĩraga andũ atĩrĩrĩ, tũtanamba kuga magoti matiratuithania macira, tũranie atĩrĩrĩ, nĩ macira maigana me magoti-inĩ matagĩrĩirwo gũkorwo me magoti-inĩ ũmũthĩ, na macira mau no tũhote kũmeheria magoti-inĩ mau ithuĩ enyewe tũtanamba na gũtuĩra majaji maitũ kĩrĩa kuga atĩ cira. Matiratua macira maya. Nĩguo wakiri, nĩ macira marĩkũ mangĩtuithanio harĩ njĩra ĩno ya alternative dispute resolution kana ADR? Nĩ macira mothe kana nĩ ma civil kana criminal? Specifically nĩ macira marĩkũ mangĩtuithanio nja wa magoti maitũ? Ona itanamba gũcokia kĩũria kĩu, ngomba gũkwĩra he kaũndũ wagweta na gĩthũngũ, alternative alternative dispute dispute resolution. Nĩ kuga mũracaria njĩra ĩngĩ ya kũgeria gũtuithania cira ũrĩa mwĩnaguo. Na niĩ ngera andũ, niĩ nĩ ndacenjirie, niĩ ndĩmĩtaga appropriate Appropriate handũ ha dispute alternative. Resolution, tondũ rĩu alternative rĩ, nĩ ta kuga nĩ kũrũga he njĩra ĩrĩa ya kawaida ĩrĩa yagĩrĩire, na ũrageria gũtuithania na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ ya kawaida, Ya kawaida. Ya mwanya, alternative. No ũma nĩ atĩ ĩno nĩyo appropriate, njĩra ĩrĩa njagĩrĩru mũno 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 mwĩna thĩna rĩ, nĩ inyuĩ inyuerĩ mũikare thĩ mwambe kũgeria gũcaria kĩhonia kĩanyu. Nĩkĩo ndĩmĩtaga appropriate, atĩ gũtirĩ njĩra njega ya gũtuithania cira na gũtirĩ njĩra njega ya kweheria gĩthĩna gĩkĩ mwĩnakĩo gatagatĩ kanyu mũrĩ erĩ gũkĩra gũkorwo inyuĩ mũrĩ erĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũikara thĩ na mũkauga rĩu rĩ, tũkwamba kũnina kamwĩtĩo. Nĩ andũ makoragwo na kamwĩtĩo, nĩ ũkuona njanji, nĩ ũkũmenya ndĩ ũ, nĩ ũkũnyona. Ũyũ nĩ mũthuri mũtũraga nake Nake, nyũmba, ũyũ nĩ mũtumia wamũkorire kwao ona mũgĩcemania. Nĩ ta ũrĩa Pastor Ng'ang'a augaga ulikuwa na matuta. Nĩ mũndũ ũmũĩ rĩrĩa arĩ atarĩ onake, na rĩu nĩ arakwĩra nĩ ũkũndambũra. Nĩ ũkũndambũra. Mũthuri nake ũmwe agĩkururia mũgogoteni arakwĩra nĩ ũkũndambũra. Ũguo rĩu ngĩũka gũcokia kĩũria gĩaku rĩ, nĩ macira marĩkũ mangĩtuithanio na njĩra ĩno ya appropriate dispute resolution? Tondũ niĩ ndĩ champion wa ADR, thiaga ngĩra andũ nĩ hakuhĩ macira mothe, nĩ hakuhĩ macira mothe, tondũ wa mbere rĩ, kĩrĩa mwĩkĩte nĩ kwaga mwagĩte kũiguanĩra. Na mwagĩte kũiguanĩra nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩngĩarĩrĩrio. Okay, nĩ gũgĩkoragwo na watho ũkauga ĩhĩ ũngĩũraga mũndũ mũtikwarĩrĩria, ũngĩkĩhũra mũndũ ũmũgonie kaũndũ nginya agũtwarwo wondi mũtingĩarĩrĩria na maũndũ ta mau. No nĩ harĩ cira ũkoragwo ho wa Mohamed Adoa Mohamed watuithanirio nĩ igoti rĩa Kenya, gũtuĩkĩte gũkagĩa njũragano na ũhoro ũcio ũgacoka cultural tradition cia andũ aya magwĩtwo Cumarĩ na Borana, na makauga kwao he ngamĩra iria irutagwo na ng'ombe iria irutagwo na famĩlĩ ya mũndũ ũcio ĩkarĩhwo. Ũkona nĩ magũtiagĩrĩire kuga atĩ no ũrĩhe mũndũ nĩ gũkorwo nĩ oragwo. No weciria ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ woragwo nĩ ehera na nĩ atuĩka wa gũkua. No rĩrĩa ehera rĩ na atuĩka ndarĩ kuo rĩ, kĩũria nĩ rĩrĩ, rĩrĩa muoho ũyũ ũngĩ njera rĩ, famĩlĩ ĩno mwamĩtigĩra kĩ? Rĩu ũgakora ta cira ũcio ũrĩa watuithanirio rĩ, ona tuĩka ndirakiuga andũ moragana kũgĩa na alternative na ADR. Nĩ wega nĩ gũkorwo atĩ aya nĩ makĩheirwo ngamĩra na makĩheo ng'ombe na makĩheo kanyamũ ga kũrika ithenya rĩu rĩa gũteithia, tondũ arakĩrĩ breadwinner na kũrĩa kwao rĩu ũhetwo ngamĩra nĩwe kuaga mĩrigo ĩkarĩhio, korwo nĩ ng'ombe ĩgakamwo iria rĩu ũkendia. Rĩu kĩrĩa mweka nĩ ta moko marĩa merĩ meherire rĩ, mwacaria njĩra ya kũmacokia na kũheranĩra na kuohanĩra, tondũ kĩndũ kĩmwe kĩagaga rĩ nĩ andũ gũkorwo matirĩ marohanĩra na matirĩ maraiguithania na matirĩ maragĩa thayũ. Ũguo ona mũndũ ũyũ angĩthiĩ ohwo maica mĩaka yake yothe, tondũ andũ aya matirĩ marekanĩra, gũtithiaga gũgoka wega. Ũguo niĩ njĩtĩkĩtie hakwa ta mũndũ gũtirĩ cira ũtangĩiguithanio, no nĩ wega kũreka mamwe. Ta rĩu rĩ, nĩ kĩmũndũ gĩgũka ta rĩu gĩkanyita mwana wa kairĩtu kĩa hinya rĩ, kĩu nĩ kĩmũndũ kĩagĩrĩirwo kuohwo mĩaka, tondũ nakĩo gĩathũkia maica ma kairĩtu gaka mothe. Nĩ ndanamathũkia nuthu, mwana ũcio agũtũra na kĩronda kĩu ngoro. Ũguo nĩ kũrĩ macira ta mau ũroraga ũkona, especially harĩa mũndũ ũmwe ena advantage igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, atĩ rĩu niĩ ndĩ mũndũ mũgima, ndanyita kana ka mĩaka 13, ũcio ti cira ũngĩarĩrĩrio, ũcio nĩ ohwo na ohwo na ohwo kaimana, tondũ ona mwarĩrĩria na aciari mũtinarĩrĩria na mwana ũyũ na mũtinathondeka hau. Ĩĩ, no niĩ ũngĩũka niĩ nĩ niĩ watihia rĩ, niĩ nĩ niĩ watema guoko rĩ, na ndĩ mũndũ mũgima na wĩ mũndũ mũgima rĩ, na nyende gũkuohera nĩ kũndema guoko rĩ, ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo ta igoti tũkĩreka tu kuga okay, ũyũ nĩwe watemire guoko ĩ, na we mwenyewe nĩ etĩkĩra atĩ no mũiguithanie no muohanĩre, hau nĩ hega. No rĩrĩa gwatuĩka atĩ nĩ mwana mũnini, ũcio mũndũ nĩ ohwo mĩaka yake yothe. Kaingĩ na kaingĩ igoti rĩrĩ twatwara macira igoti-inĩ makoragwo magĩtuithanio na njĩra ya kũrora evidence kana nĩkĩ evidence ĩrĩa ĩngĩoha mũndũ ũcio. Harĩ ADR nĩkĩ inya mũkĩ solve macira mau nja wa igoti, nĩkĩ aspect irĩkũ iria mũcũngagĩra nĩguo mũkona ũyũ ena mahĩtia ũyũ ndarĩ na mahĩtia, nĩguo mũgatuithania hatarĩ erĩ aya gũtigwo marĩ ona ngucanio gatagatĩ kao? Hekaga atĩrĩrĩ, ta nĩ ndĩrarĩ na cira wiki ĩno ĩrahĩtũkire ya mũtumia warathimirwo nĩ Ngai na kana, agĩthiĩ akĩohorwo wega, no ndagĩka ya mũico harĩa delivery room rĩ, ũgĩtuĩka mũtumia no mũhaka athĩnjwo emergency CS, nĩ gũthiaga ũguo, ndagĩtarĩ makona ũyũ aga gũthĩnjwo rĩ, tondũ gũtuĩkaga arĩ na excessive bleeding, na tondũ ndirakĩgweta parties no ndĩkiuge nĩ aingĩ mũno mageraga gathĩna gaka ta atumia, ona ndagũkorwo wa mbere na tiwe wa mũico. Rĩu rĩ, mandagĩtarĩ nĩ mamũthĩnjire makĩruta nyũngũ yake ya kũgĩa mwana uterus, na makĩmĩeheria, ndikĩũĩ kũrĩa twaragwo. Mamĩeheria rĩ, mũndũ ũyũ rĩu nĩũmenya nĩatuĩka ndakagĩa mwana rĩngĩ, na akiuma thibitarĩ na akĩhona na agĩthiĩ, no nĩ akĩrirwo ũrĩa gwathiĩ. O nĩ amenya. Ĩĩ, anina mwaka na nuthu ongithagia rĩ, ndagĩthire agĩtarwo akĩrwo rĩu thibitarĩ ĩyo kwanja ĩgũkũhe mirioni nyingĩ mũno. Nĩ agĩteng'erire igoti-inĩ, na kesi ĩgĩtwarwo igoti-inĩ, na yakinya igoti-inĩ ngĩhũrĩrwo ngĩrwo he kesi twakũhe, nĩ heagwo macira nĩ igoti, twĩtagwo court annexed mediators kana court accredited mediator, yani twĩ mediator no nĩ heagwo macira nĩ igoti ngatuithania mamwe marĩa mararitũhĩra igoti kana marĩa igoti rĩrona no marĩrĩrio nja ya igoti. Cira ũhoro na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ ndahetwo mũirĩtu ũmwe, ona ti mũirĩtu ngũmwĩta mũtumia tondũ ena mĩaka 60, arakorirwo aritaya, ararĩ nurse, critical care nurse. So mũtumia arokĩte mentorship ndimuonie ũrĩa mediation ĩthiaga. Na tũikarĩte hau nĩ ahoire kanya ga kwaria, na nĩwe wacenjirie kesi ĩno. Tondũ amerire niĩ ngoretwo ndĩ critical care nurse na nĩ ngoretwo ICU na nĩ ngoretwo HDU kahinda karaihu mũno na nĩ ngoretwo theatre kahinda karaihu mũno. Rĩu ndĩna mĩaka 60 nĩ ndĩraritaire. No kĩrĩa ngũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ndagĩka ĩyo ndagĩtarĩ magĩtua cira hau on the table hatikoragwo na mathaa ma gwĩta mũthuri oke na nĩ wodi ya gũthĩnjana mini theatre ndĩingĩragwo oro ũguo atĩ woka na tũratũgoka wĩingĩrĩte theatre. Nĩ harĩ ũrĩa maharagĩrĩria theatre tondũ ona no mũhaka sanitize nĩ harĩ iratũ gwĩkĩra na kĩ na kĩ. Mũndũ ũyũ nĩ thakame ĩraitĩka totototototo angĩkorwo nĩ ũratemwo haha ũkona ũrĩa thakame ĩitĩkaga rĩ. Mũtumia ũcio nĩ atũteithirie tondũ atwĩrire inyũngũ ĩkiuma gũtuĩka nĩ ya gũtemwo nĩ ya kweherio rĩ, thakame ĩkoragwo ĩkiuma na speed ĩngĩ atĩ ũngĩmũreka ikare ndagĩka ingĩ ithano ndagũkorwo na thakame. No menye mwĩrĩ witũ ũkoragwo na thakame rita ithathatũ peke yake, ti nyingĩ. Ũguo rĩu kwanjia kuga reke twethe mũthuri wake na mũtumia anga na na tũke maandĩke consent haha rĩ, na kwanjia kuga anga mekĩrwo harĩa iratũ macaine maratathi rĩ, mũndũ wanyu akuire. Rĩu nĩguo agĩcokire akĩra mũtumia ũyũ warehete cira igoti-inĩ atĩ cokagĩria Ngai ngatho atĩ we wĩ muoyo na kahĩĩ gaku ke muoyo nĩ ũrakongithia kena mwaka na nuthu. Tondũ ũma nĩ atĩ ona ndũngĩrĩ haha ũkĩarĩrĩria nyũngũ yaku ya ũciari. Rĩu ũgakora cira cia mediation ithiaga ũguo. Kĩwatho rĩ, watho ugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ atuĩka nĩ agũkinya ha gũthĩnjwo handũ ta hau rĩ, nĩ harabatara consent ya family, merwo moke mahĩtũkie. Ũcio nĩ watho. No nake ndagĩtarĩ nĩ oire mĩhĩtwa akĩhĩtwa akĩhĩta akiuga niĩ nĩ ngũgeria mũno to protect life na kũmenyerera ndikanorage mũndũ carelessly. Rĩu rĩrĩa hakinya hau we nĩ ũrona thakame ya mũndũ ĩraitĩka tarĩ mũberethi ũgĩita maĩ rĩ, ũgweterera nĩguo mũbuate watho. Hau nĩho wamba ũkahingania ũhoro wa watho, ũkauga nĩ tũkwamba kũhonokia ũyũ, watho ũkarũmĩrĩra. Rĩu cira ũgĩtuo igoti-inĩ korwo nĩ cira wa igoti rĩ, igoti rĩngĩaugire the law says, watho ugĩte no mũhaka kũgĩe consent, no mũhaka we ndagĩtarĩ ndwabuatire ũguo, ũguo we rĩha ũyũ. No mũkĩaria harĩa rĩu ũhoro-inĩ wa mediation kana kũiguithania rĩ, in fact hakinyire handũ mũirĩtu ũcio agĩita maithori, agĩũkĩra akĩhangi ndagĩtarĩ igoti-inĩ ndũngĩhagi mũndũ, akĩmũhĩmbĩria akĩmwĩra ũi nĩwe wahonokirie, ũi nĩ core. Rĩu ũkona andũ erĩ nĩ makena tondũ rĩu haha nĩ twatiga kũhũthĩra watho, na ndirauga nĩ watho tũrauna, na nĩ tweherera kũhũthĩra ũrĩa kwandĩkĩtwo. Na rĩu tũrahũthĩra a higher law atĩ he mũndũ wakinyire akĩona maica ma mũndũ ũyũ mena bata gũkĩra ũrĩa karatathi kandĩkĩtwo, na akĩhonokia mũndũ ũyũ, na mũndũ ũyũ wahonokirio nĩwe mũtwarĩte igoti-inĩ. Wanyita nginya hau? Rĩu mediation ũguo nĩguo ĩhana, ĩkinyaga handũ ĩkahũthĩra kĩhoto kĩritũ nginya gũkĩra watho. Kĩhoto gĩtũmaga kũgĩe na wendani mũingĩ mũno, tondũ ta rĩu cumarĩ icio ndakwĩra gũkinya handũ atĩ mũndũ wao nĩ oragwo, na maikara handũ atĩ nginya nĩ makũrekanĩra, na maikare marĩanĩre, na magĩe ndũgũ na mendane, na mahoyane mũhera. Ndũkuona ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno ũkĩrĩte watho. So he handũ hakinyaga tũkahũthĩra rĩu watho ũkĩrĩte ũyũ wa kwandĩkwo wa thĩ, wendi wa andũ na gĩkeno kĩa parties. Makauga tũrarũa nĩ mũhaka, ciakwa nĩ ĩka ithano, ciakwa nĩ inya, hakuhĩ hagĩe ndemangano. Mũkamera rĩu kahinda kau mũkoretwo icira-inĩ igoti-inĩ mĩaka ĩtandatũ rĩ, igoti rĩambire gwĩkĩra injunction ikiuga mũgũnda ũcio ndũkahũthĩrwo nĩ mũndũ. Na nĩ ũthiaga icagi-inĩ ũgakora mũgũnda ũhana tarĩ kũndũ kwaroganirwo tondũ hatirĩmagwo na gũtingĩikarĩka tondũ cira mũkerwo kwĩna cira igoti-inĩ. Rĩu ũkamũria mĩaka ĩno ĩtano rĩ, ũtarahũthagĩra mĩgũnda ĩyo ũtete mbeca cigana angĩkorwo nĩ mbembe ũrahandaga. Eka mathabu akauga na ndikwenda icio ithano ĩ, nĩ heo inya na nuthu kana nĩ heo ithatũ, ona nĩ heo kĩu icio mwaheaga inya ĩ, tondũ rĩu mwaka ũcio mũmũgima rĩ, ndinarũma ndinagetha mbembe ĩrĩa makĩgetha, mũkĩhota kũrĩhĩra ciana cianyu bithi, ndirahotaga kũrĩha bithi tondũ cira ũrarĩ na kĩ, ũrarĩ kũ igoti-inĩ na mũgũnda ũcio tũtingĩrahũthĩrire. So mediation nĩ yambaga gũikia maratathi nja. In fact ni andũ mokaga wabici yakwa, nĩ ngoragwo na wabici ya Menelik Road Kilimani, ĩtagwo Kilimani Mediation Center, na niĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ ndutaga 8 to 5 nĩ kũiguithania andũ nja wa igoti. So andũ moka tũgakĩmera ikarai thĩ, mũrenda atĩa, twarĩ na contract, twarĩ na kĩ, ngamera ngamathikĩrĩria ngakĩmera rĩu ici nĩ njega ĩ, no tambe ũhinge, na tambe ũmĩhinge, mũrenda atĩa. Na rĩmwe nĩ ngwĩta ũmwe ngerwo mwambe ũikare hau nja, ngaithikĩrĩria ũyũ, Ngacoka ngathikĩrĩria ũyũ, ngacoka ngamarehe hamwe, na maita maingĩ nĩ marĩa tũthiaga tũgakora andũ acio nĩ mahota kũiguana na nĩ mendana na nĩ macokia ndũgũ. Na ngwĩre advantage ĩmwe tondũ no ũrĩkĩũria. Kĩndũ kĩmwe kĩ bata mũno kĩa mediation rĩ, kana andũ kũiguithania rĩ, kana kũgeria gũcaria njĩra ya gũtatua mathĩna mao nja ya igoti nĩ rĩrĩ. Wa mbere, relationship. Ngwatanĩro ĩrĩa ĩrarĩ ho ya andũ aya nĩ ĩthiaga na mbere. Nĩguo. Angĩkorwo ta rĩu gũkũ kwa Lookup TV kwĩ mũndũ ũramũrehagĩra ranji o mũthenya ya staff nyothe, mũngĩtwara na igoti yuge mũndũ ũcio arĩhwo nĩ Lookup TV 100,000 iria akoretwo andũ marĩte gũkũ arĩhwo ciothe, ũmenye mũndũ ũcio rĩu mũtika mũkũmwĩra na ĩno ngĩti nĩ kanyanga gũkũ ndũkanakinye rĩngĩ. Na inyuĩ mũngĩthiĩ mũhote cira ũcio igoti-inĩ, nake arĩthia ere andũ ũ andũ acio nĩ oru mũno. No rĩrĩa mwaiguithanio nĩ banya mambo muoka harĩa wabici rĩu tweheria mawatho mau maingĩ, mũgatuĩka oke twĩna 100,000 ndũkĩreke tũkũhe 50, ũthiĩ na mbere gũtũhe irio, no ici ingĩ rĩu o mũthenya andũ a gũkũhe 5,000 rĩ, tũrĩkũheaga 7 nĩguo ici igĩrĩ igathiĩ ikĩnyihagia thirĩ ũrĩkũ, na mũkaiguanĩra na mũkandĩkanĩra, ũkona mũndũ ũcio nĩ athiĩ na mbere kũrehe irio gũkũ, na inyuĩ nĩ mwathiĩ na mbere na kũrĩa irio ciake na ndũgũ nĩ yatũra, na ũhoro ũcio rĩu wa gũcambanio ũkehera, tondũ igoti-inĩ njanji arĩkia ũguo ng'a ũmaugaga mbu ũiguaga kwanja ti cia mũgũnda we, tondũ rĩu wĩragwo nĩ njanji rĩu cira nĩ watuo ndũkanakinye mũgũnda ũcio. Hĩndĩ ĩyo menye wĩikaraga kũu, ciana ciaku cikaraga kũu, werwo ũthiĩ kũ, wĩiguaga mũndũ akandũka mbu, nake ũrĩa ũngĩ ũkaigua mwena ũyũ oya moko na igũrũ nĩ kwambia kũu rĩu ũkarigwo kaĩ igoti rĩrĩ rĩathiĩ atĩa atĩ kwĩna mũndũ ũrauga mbu gũkũ na kwĩna ũngĩ ũrahũra hĩ. No rĩu wega wa kũiguithania out of court nĩ atĩ mugaga mũkageithania, we wona nuthu ya kĩrĩa ũkwendaga na ũyũ ũngĩ ona nuthu, no nĩ mwateithĩka inyuerĩ. Ha, na rĩu hakĩrĩ no nginya nĩ tũbatiĩ gũbuata watho na korwo nĩ na njĩra ya mediation law kana watho wa bũrũri wa Kenya ugete atĩa harĩ ndereti ĩno ya alternative dispute resolution? Rĩu rĩ, wa mbere yambanĩtie na katiba itũ 159 159 of the constitution, nĩyo provided for mediation atĩ andũ magerie kũiguanĩra. Ũguo mbere nene nĩ katiba yugĩte article 159. Yauma hau ĩgathiĩ he kĩndũ gĩtagwo Civil Procedure Act 2022 August rĩ, nĩ maracenjirie mediation rules. Gũratuĩka atĩrĩrĩ, ũrĩa Njeri na Kamau kana na Otieno maiguanĩra rĩ, as long as ũndũ ũcio maiguanĩra ndũrĩ nja ya watho, hatirĩ watho mauna. Ta rĩu tũngĩrĩkanĩra niĩ nawe nĩ ndĩrĩkũheaga laptop o Friday rĩ, na nĩguo twauga na nĩguo tũrenda kũnina thira witũ rĩ, tondũ gũtirĩ watho ũgirĩtio niĩ ngũrĩhage na laptop, ũru nĩ gũtuĩke ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrĩkũheaga mĩthogoto 3 ya bangi every Thursday na tũrenda gũthiĩ gũbaira igoti-inĩ, ndũngĩtĩkĩrio. So watho ugĩte gũtirĩ ũndũ mũtangĩiguanĩra. Ĩĩ, gũtirĩ ũndũ as long as ũguo mwaiguanĩra rĩ, wĩ thĩinĩ wa watho, gũtirĩ watho mwauna na kũiguanĩra kũu kwanyu, nĩ mũgwĩtĩkĩrio ũguo mwaiguanĩra mwandĩke, mũgoka rĩu kwĩ mũndũ wĩtagwo accredited mediator ta niĩ. Tũtirĩ aingĩ mũno, we about 1,000 Kenya ng'ima arĩa matuĩkĩte accredited, no tũratrainwo na ta rĩu gwitũ Kilimani mediation, no tũreka mentorship tondũ tũrenda mediator maingĩ. Rĩu mũgoka mũgathĩka mediation agreement atĩ gĩkũyũ ĩtagwo ngirimiti, atĩ twaiguanĩra ũũ, bas ĩgathiĩ igoti-inĩ ĩkahũrwo mũhũri wa igoti na ĩgatuĩka atĩ ũcio nĩ itua rĩa igoti, is a judgment of the court. Rĩu njĩraga andũ handũ ha gũthiĩ mũcemanie na mawakiri na kĩ na kĩ, arabu eventually mũkaheo judgment ĩyo ndakwĩra ya mũndũ ũmwe kuga mbu no ũngĩ kuga hallelujah rĩ, ke mũtangĩũka mũiguanĩre ũrĩa mũrenda, twandĩkanĩre atĩ ũũ nĩguo twaiguanĩra, tũcoke ũguo twarĩkia kwandĩkanĩra rĩ, tũbaire igoti-inĩ, ĩtuĩke atĩ nĩ itua rĩa igoti, nĩ judgment ya igoti. Ũmenye mwagĩa judgment, ũngĩaria na mũndũ anakorwo na cira igoti-inĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ, mwambaga kwĩrwo anga kwĩna pre-trial, kwĩna mention, mũndũ nginya nĩ tatuĩkire wakiri, ndĩ na mention ũmũthĩ ndingĩũka kĩama, ndĩ na mention, nĩ pre-trial ũmũthĩ anga nĩ hearing, jaji ndanoka, taria na andũ mena macira ta hakĩbĩra. Nĩguo. Niĩ nĩ njiguagĩra majaji mautha, tondũ thio he kanyamũ getagwo course list. Course list rĩ, Nĩ macira marĩa jaji namo mandĩkagwo hau. Na no njĩre mũndũ nakwenda ũtarĩ aindo mũno no ũthiĩ ũgere hau kĩbĩra ũrore. Ũgakora jaji na macira 30 mũthenya ũcio. Jaji ũyũ ũmwe rĩu marĩa maingĩ nĩ mention. Kamau na Njoroge nĩ mokire ĩ, Atieno na Kamau nĩ mokire ĩ, nĩ ng'ania na ng'ania nĩ mention nĩ mention o gũcigweta yonekane hena kaũndũ karathiĩ na mbere. Arabu agathikĩrĩria igĩrĩ nĩcio ciathiĩ hearing. Na inyuĩ mediation mũti like for the longest time mũngĩoya harĩ mediation nĩ kahinda kaigana atĩa? Rĩu rĩ mediation nĩ raithi mũno. Ũrathiire atĩa? Hĩ mũndũ ũyũ rĩ ng'ombe yakwa rĩ nĩ ĩrekire ona nona ĩ, ũrenda atĩa kũrĩhwo ng'ombe ĩngĩ? Nake akauga ndingĩhota gũkũrĩha ng'ombe ĩngĩ no yakwa ĩ hakuhĩ gũciara no ĩtĩkĩre ngũhe gacaũ kau na ngiri ingĩ 5 nguongerere. Kĩrĩa areka nĩ gwĩtĩkĩra amba gwĩtĩkĩra hena mahĩtia. Na agacoka agakwĩra ng'ombe ya iria ng'ima ndikũhota gũkũhe. No ũnjĩtĩkĩrie ũngwetha. Gaka kamori ga gũciarwo rĩ kana ũkĩreke yakwa ĩciare ĩrĩkie kuongithia ndigwo na kamori ngĩkũhe yakwa. No rĩu nĩmenya igoti rĩngĩathiĩ rĩtua atĩa kuma ũmũthĩ njambi tum uriho uyu ng'ombe ng'ima ngiri 300 na nduri mundu ucio ni athie gwa sako gukomba runi ni athie ku ni mwamenana na ni mwamenana no riria mwarikanira ihi nguatha ng'ombe yaku ri gwagithire uria gwathire na ni yagikuire ni ngukuhe yakwa no itikira ikaikare gwakwa injiarire kamori na ni ndigaitigwo moko matheri. Aya wakiri ndirerwo tuna ndagika imwe niguo tambe tukioe kahinda ga guikiria no ni turacokereria ni anga ndirona njira ino ya nja macira niyo njagiriru makiria na riu niguo tumenye haria bururi wa Kenya ukinyite hari gutuithania macira maya nja wa igoti ni undu uria tugukorwo tugitwarithio na mbere ni wakiri witu wona twacokereria. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ubataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagiriirwo gutwarwo police station kana gutwarwo criminal court ni undu wa defamation. Na nikio ni nawe tubatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iria ikoragwo na muthuri na mutumia to kugayana indo equally. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitanĩra na niĩ Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tuthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Ndĩranengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathiĩ kĩrabu rĩ, no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui niĩ ndiũĩ tu nohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi ndĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. Asa. Karibuni na mũikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthuri ũmenye mũtumia ũcio nĩwe monete. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamaki. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5, na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Twagĩcokereria ndereti itũ ya ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtuithania macira nja wa igoti, na tondũ ta ũrĩa wakiri agĩkorwo agĩtũmenyithia ũndũ ũrĩa tũrenda gũtigĩrĩra nĩ atĩ hatirĩ mũndũ wauga mbu igoti nĩ ũngĩ agĩkenerera, na tũtiga atĩ nĩ twarũmia ndũgũ thengia wa ithuĩ gũkorwo twĩna njatũkano kana njũkanĩro gatagatĩ gaitũ. Wakiri, tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ha apart from njĩra ya mediation nĩ harĩ njĩra ingĩ cia gũtuithania macira nja wa igoti? Njĩra nĩ nyingĩ. Tondũ wa mbere nĩ harĩ njĩra ĩtagwo negotiation. Negotiation. Mũkerwo thiĩ mwarie mũrĩ erĩ. Hatarĩ mũndũ. Ĩĩ hatarĩ mũndũ. Nĩ no mũthiĩ mũiguane. Tondũ na kaingĩ kaingĩ ta rĩu mũthuri na mũtumia rĩ, nĩ hokaga ũmũtuithanio kana ũkageria kũmarĩria. Rũciũ macoka maugaga na kamũndũ kau karĩ koru kendaga tũtigane, kau ti kamũndũ kega. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kũronete mũndũ no athiĩ atemangwo. Nĩ kũrĩ mũtumia wĩrĩ twacoke kwa mũthuri wake agĩcoka agĩtinio moko. Upo pastor ũcio nĩ eriraga mũno. Nĩ Rĩu rĩ, negotiation nĩyo ĩmwe. Approved by the law ĩyo. Mwaranĩrie, mũngĩaranĩria rĩ na mũiguane na mũke muge ona nĩ tũrarũaga ĩ, no nĩtwoka twandĩkithia ithuĩ nĩtwaigua na tũkwenda ũũ. Does it work? Ĩĩ, it works, nĩ ĩrutaga wĩra. Ona in fact gũtirĩ, reke ngwĩre, macira 90% nĩ marĩa matathiraga igoti-inĩ. Ona gũkũ kwanyu kwa Look Up TV no kũrĩ andũ mahĩtanirie ũmũthĩ kĩroko na meka ka negotiation hau maiguo, na ũkona mũndũ etana na hau akamwĩra nye jana ulinikosea. Hiyo ni negotiation. Tondũ korwo cira wothe ũthiaga igoti-inĩ bũrũri ũyũ ona tũtingĩrĩ na magoti, mabairũ mangĩiyũrĩte nginya harĩa nja ya baranda. So negotiation. Then hakĩrĩ arbitration. Arbitration rĩ nĩ kuga rĩu mũndũ ũrĩa mũra appoint rĩ nĩ judge, a private judge. Kũrĩ andũ mathomeire arbitration, ndĩ ũmwe wao. No ta maka ndĩngenagia. Nĩkĩ? Tondũ tũthomaga maratathi mau, tũgathikĩrĩria andũ acio, ngacoka ngatua cira. Na cira ũyũ kaingĩ kaingĩ ũthiaga mwena ũyũ kana ũyũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta cira ũratuo nĩ mũndũ wa gatatũ. Atĩ mũhĩtanĩtie inyuĩ erĩ na he mũndũ ũngĩ ũrathiĩ ambe amũthikĩrĩrie. Angĩkorwo understanding yake ya maũndũ ti njega, anyite ũhoro ũru na nĩ atua cira. Na ndũngĩmũcenjia ũrĩa we ũmbĩtwo, understanding yake nĩ njũru. No ĩno ya mediation niĩ njĩraga andũ nĩyo number 1. Tondũ ndĩraikara hau, wathiĩ gũikia kanua, aca horera madam, nĩ ũkwaria, andĩka ũguo ũrenda kuga, andĩka. Ũyũ agakĩaria agakĩaria akarĩkia. Ngakwĩra rĩu taũkĩra. Niĩ no menya kĩrimũ gĩkĩ, aca ndũgwĩtana kĩrimũ haha. Hĩhĩ, nĩ mũndũ mwega. Mwĩte Njoroge. Mwĩre Njoroge no ahĩtĩirie na nĩwe kana. So tũga control environment ĩyo na tũgateithania na agathiĩ na mbere. Nyingĩ, cira wa igoti rĩ, ndwendaga kũmenya kana marakara nĩ marikĩru. Ĩĩ, mũkoragwo mũrarũĩra ũhoro wa ciana na igoti nĩ rĩrenda kũmũthikĩrĩria, na nĩkĩo ona rĩmwe magoti ona andũ nginya makĩrĩra maithori. No mediation rĩ, nĩ twambaga gwĩciria atĩrĩrĩ, andũ aya mahĩtanĩtie rĩ, last week, ũhoro ũkoniĩ ciana ĩ, tuoka kũmathikĩrĩria nĩkĩ? Magũgĩikania nginya tũhiũ kanua. Rĩu eko mũrahĩtanirie last week rĩ, andũ nĩ marekagwo marakara marikĩre. Marikĩre. Ũkamera tũgwĩka ũguo ĩ, ciana ciĩ nao. Nĩ irarĩa na nĩ iranyua. Ĩhĩ rĩrĩa kuona ciana ciakwa mũthenya ũkerwo ciana ciaku itirakua. Angĩkorwo harĩa irĩ ciĩna mamu wao kana ciĩna ithe nĩ irarĩa na ikanyua rĩ. Na angĩkorwo nĩ irathiaga cukuru nĩ irathiĩ cukuru gũtirĩ ũndũ mũnene ũcenjetie kĩrĩa ũreka no kũmona ũtaramona rĩ. Thiĩ ũhorerie marakara. Tũgeterera nini onokorwo nĩ mweri kana ĩrĩ. Ciana ciaku itikuĩte irio muoyo na ciĩna ithe kana ciĩna nyina. Marakara magakorwo mahorera. Atĩ ũraugaga atĩa? Kwĩna hĩndĩ ĩyo mandarakarĩte ta bomu. Ũyũ ingĩamũnyitire. No nĩigua also mediation nĩ ĩrĩ kaũndũ kau nĩ tũroraga ũkona haha hatiagĩrĩire andũ gũkorwo makĩaria. Kona ona matiagĩrĩirwo gũkorwo rumu ĩmwe. Rĩu ngũka ngũthikĩrĩrie. Na mũthuri ena haha nake thiĩ ndĩmũthikĩrĩrie. Kanjĩra kũigua keha keha tondũ mũndũ ũyũ eheirwo nĩ marakara na aroria ngĩkuona. Na umenye hĩndĩ ĩyo ndĩ mũndũrũme aigua nĩ ndĩroka kwaria nawe rumu ĩno ĩngĩ akanjia nyingĩ kũgĩa meciria mangĩ. Angĩkorwo nĩ mũiguithanie mũtumia nake aingĩra na hau na athiĩ kwaria na ũrathiĩ kwaria na mũthuri wakwa ũhingĩire so hagakorwo he haritũ. No mediation nĩ tũteithagia tondũ nĩ tũrekaga ona marakara marikĩre. Na tuonaga nĩ kũũru mũno tũgeka Zoom. Haya. Tũgakwĩra atĩrĩrĩ we wĩ gwaku sitting room nawe nani mediator gwakwa ingĩrai Zoom meeting mwenda kũhũrana ngundi Zoom mũkĩhũrane ngundi. Haya na rĩu nĩ hakinyaga handũ mediation ĩkaga gũtuithania cira kana ũĩ nayo na rĩu hakinya hau mwĩkaga atĩa? Rĩu rĩ niĩ nĩ nyandĩkĩte ibuku rĩa mediation na norĩo rĩrahũthĩrwo kũrutana mediation gũkũ ũguo ndĩ mũrutani. Ona ta rĩu ndĩ mwĩte Strathmore mweri 12 ngari ũhoro wa mediation nĩ ndutaga andũ a university. Niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ namba ĩmwe dispute ĩno ti yakwa niĩ ta mediator. Kaĩ nĩ yanyu ĩ no menye mwaga kũiguana na ti na ũru nĩ no ngũinũka gwakwa na mũgũtigwo na thĩna wanyu. Ũguo mediator rĩmwe nĩ eragwo tiga gũkua ũhoro ũyũ ũtarĩ waku. Tiga kũwĩiga ngoro na tiga gwĩciria atĩ ũhoro ũyũ waga maga kũiguana nĩ ũgũkua. Aca ũkĩte kũmateithia kũnina thĩna wao. No nĩ ũgakora andũ na meho mataninaga ndeto ndiũĩ kana nĩ ũraigua. Mwakinyia ũhoro handũ ũkaigua rĩu nyingĩ nĩ agũcokia thutha kũraihu mũno. Nĩ mũndũ naturally we ombĩtwo e mũndũ ũtendaga thayũ. Na ũcio ndagũteithio nĩ mediation. Mediation yendaga andũ me willing. Tau he mũndũ ndĩrahũrĩrwo thimũ arahe wĩra aranjĩra hena kambuni marutaga wĩra nayo nĩ yamũbutire na ĩna ngiri ciake 400 yakĩandĩkĩra kambuni marũa. Kambuni marauga ona nĩ weka wega tondũ cira ũyũ ũngĩathiĩ igoti-inĩ nĩ ũgũtũconorithia nĩ ũgũka wega ti ũndũ mwega. Nĩ marakĩobaga mamũhe merĩ nake akiuga ĩhĩ hei matatũ. Ũkona nĩ kũragĩa mĩario no ũhoro ũcio rĩu wĩ hakuhĩ gũthira tondũ twĩ hakuhĩ gũcaina agreement. Nĩ harĩ mbeca iria mũndũ ũyũ akũheo na nĩ harĩ mbeca iria kambuni ĩyo ĩrĩ kũmũhe na ũhoro ũcio ndũgũthiĩ igoti-inĩ na gũtikũgĩa gĩconoko na gũtikũgĩa gĩcambio. Harĩ bũrũri wa Kenya ta rĩu rĩrĩa hakire mũndũ ta Kofi Annan rĩrĩa kwakĩrĩ na mbara icio na thutha-inĩ ũyũ nĩtũrakĩonire mĩario ya ũiguano ya bipartisan talks ũguo steps iria bũrũri wa Kenya ũrathiĩ ũmĩkĩte hihi nĩ ũrona ta tũrathiĩ tũkũrĩrĩirie harĩ ũhoro wa mediation the political aspect of it wa bũrũri na nĩ ũrateithĩrĩria bũrũri wa Kenya? Mũnene wa magoti aratwĩrire atĩrĩrĩ kuma mediation yambio rĩ pilot 2015 2016 nĩ gũtuithanĩtio makĩria ma macira 5,000 bũrũri-inĩ na birioni 1.172 cikahingũka cigatuĩka unlocked. Njĩtĩkĩra ndaũre hau. Tũrarĩ na kabiacara nawe tũrarĩ na karori-inĩ tũrageraga nĩmo feed Uganda tũkarehe gũkũ kana kũrĩa kũngĩ. Na account ya business ĩrarĩ na mirioni ici 3 nĩ twareha na igũrũ. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ ekaga atĩa? Mũndũ ateng'eraga kũhingithia mbeca nĩguo ũngĩ ndakarute. Rĩu rĩ cira ũgagĩthiĩ ũkoya mĩaka ĩyo 5 mbia iria mirioni 3 ciĩha o harĩa bengi. Na macira marĩa marakometie mbeca bũrũri ũyũ nĩ maingĩ mũno gĩthemba ta kĩu. No nĩ ũndũ wa kũgerera njĩra ya mediation birioni 1.72 cikahingũka in the last kuma 2016 nginya rĩu nĩ ũndũ wa andũ aya magwĩtwo mediators gũkorwo makĩhota gũikara thĩ na mũndũ mũkerana hĩ Rĩu mũraigua atĩa ciana ndũrĩhĩte bici na nĩ January na ndĩna mirioni 3 bengi rĩu ũrenda atĩa ndĩrendaga 1.5 ĩhĩ we agakiuga nake akaheana reason ũgatuĩka hiya mwarora kĩhoto no kũyũ nagĩrwo kũheo 2 no yo 1 na noguo mangĩekĩte o tene no rĩu yanina mĩaka ĩyo 5 mbeca ciao ciĩ bengi. So mediation nĩ ĩteithĩtie handũ hanene mũno. Na ona waigua handũ hothe harathiĩ ũguo hagatiga maita maingĩ tweka mediation tuonaga moko matambũrũkio andũ nĩ mageithanagia amwe nginya ndakwĩra nĩ mahaga ũkona mũndũ nĩ amũhĩmbĩria biũ na nĩ arĩra maithori. Nginya ta mediator ũkaigua wahutio rĩmwe ũkaigua nawe ta ũngĩrĩra nao ũkaririkana ũndũ arĩ thĩna waku no nĩ gĩkeno kĩu atĩ relationship ĩrĩa ĩrarĩ ho ya andũ aya ngwatanĩro yao na ũiguano wao na wendani ũrĩa marĩ naguo nĩ wacoka. Tarora ta rĩu ũhoro wĩgiĩ ciana Children's Court ĩratũraga na macira na makĩrĩ oho tondũ andũ aingĩ matirĩ maratiga na hĩndĩ ĩyo nĩkĩ nũ ũkũrĩha rent nũ ũkũrĩha thitima nũ rĩu njũkaga ngamaikaria thĩ kamera wacha hii maneno ciana ici nĩ cianyu we mamu wao niĩ nĩ ngũhota kũrĩha thitima ĩwe niĩ nĩ ngũrĩha nyũmba ĩwe tũkandĩka mwagĩra kĩ igoti-inĩ rĩu niĩ nĩ gũthiĩ gũbail kĩrĩkanĩro kĩu agreement ĩyo igoti-inĩ ngauga andũ aya nĩ maiguanĩra atĩ Therero arĩkaga ũũ nake Kamau arĩkaga ũũ na nĩ metĩkanĩra ũhoro ũcio ũgathira. Hau haronania hena ũtiganu mũno mũnene gatagatĩ ka judge na mediator. Kaingĩ ũtiganu wa andũ aya erĩ nĩ ũrĩkũ? Rĩu rĩ judge nĩ wa gũtua cira mediator rĩ nĩ wa kũmũteithia mwaranĩrie. Actually ni ndiũkaga ta rĩu mũndũ okaga akanjĩra nĩwona mũthuri ũyũ ahana ngamwĩra ĩhĩ tũcenjie hanini ta mwĩre ĩhĩ ithe wa Mwangi we ũhana no no so niĩ ndĩramateithia kwaranĩria mediator ndĩrateithia ũyũ arĩrie ngamũririkania niĩ kaĩ ũyũ cira ti wakwa ĩ no nĩ ngũmũteithia rĩu ũyũ akarĩria ũyũ tondũ maita maingĩ rĩ ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwahĩtania na mũndũ ukahũragĩra arata ake na brother ciake na sister tondũ hena kaũndũ ũrenda kũmenya areciria atĩa kana he kaũndũ ũngĩenda kamũkinyĩre no nĩ ũndũ wa gũkorwo tondũ tũrĩ andũ proud ndũrenda kũmwĩra na nĩ nyonaga ũguo mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩgĩthũka mũthuri na mũtumia mahĩtania rĩu ũrang'ania arahana ũrahũrĩra andũ 10 na message ĩngĩkinyĩire mũndũ ũrĩa direct rĩu nĩngeragia kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ njũĩ ona message ĩno ũrahe rĩ ũngĩenda ĩkinyĩre ũyũ no kamũteithia kũmĩ package atĩ ũrageria kuga kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩmũndũ kĩa wana rĩu ũkageria ũkamĩtũna ũkamwĩra ĩhĩ ũrageria kũmwĩra atĩrĩrĩ ithe wa Kamau ithe wa Mwangi nĩ wagĩrĩirwo gwĩka ũndũ mũna na mũna na mũna na ndũreka one rĩu hau ha bithi nĩho ngwendaga gũka ta mwĩre arĩhage bici ngamwĩra rĩu ithe wa Kamau ũrakĩrwo ũrĩhage bici nake ũyũ agokĩra ĩhĩ mũtumia ũyũ wĩra wake nĩ gũka gwakwa thaa 8 cia ũtukũ ndikwenda athiage maciama mau ma makahũthĩra ciugo nditũ itagũtinda ngiuga TV na nĩ ngamwĩra ĩhĩ ndũrakenio nĩ ciama icio arathiĩ nĩ aroka ũtukũ thaa 8 na ũkona ta mũtumia waku ta arakwagĩra gĩtĩo na nĩ arakũhĩtĩria ĩ ũguo no wende mũtumia waku akuonie gĩtĩo mũtumia akona ĩ kĩmũndũ gĩthuri gĩkĩ gĩtiarĩ kĩũru ĩ kĩrĩendaga no kuonio gĩtĩo wanyita so mediator wĩra wakwa rĩ nĩ gũcaria language njũru ngamĩcenjia ĩgatuĩka ya gwaka tondũ ta rĩu no ngorwo ngĩenda gũkwĩra ũrĩhe bici ngwĩre na njĩra ya gũtũma kuga ona kwanja ndikũmĩrĩha ona nĩ maikare nĩ mage gũthoma ona matigũthoma gũkĩra hau nĩ ũndũ wa ũrĩa ndauga kĩrĩa ngũkwĩraga nĩ kĩndũ kĩa bata pay fees rĩha fees ya ciana ciaku no gacĩra karĩa ndahũthĩra gũkwĩra ũguo ti kega rĩu mediator akoragwo wĩra wake nĩ ũcio waigua handũ harario ciugo itagĩrĩire ũkamwĩra atĩrĩ narĩ koma wamwĩra atĩrĩrĩ angĩtĩkĩra kũrĩhaga bici rĩ nawe mama maciama icio ndũgathiĩ ũtukũ tondũ kĩrĩa gĩtũmaga ũcererwo kĩama ũgeragia gũthiĩ gũkomba komba wone mbeca cia gũka kũrĩha kĩ gũthinga kumbe nyina akamũthiaga kũu nĩ ũndũ wakwa ĩ ũgakomba ĩ wĩna thirĩ ũigana atĩa wa kĩama mũthuri akamenya hia ona mũtumia agĩthiĩ ciama ici arathiaga rĩ nĩ kuona aronete hena gap mũciĩ ĩtarahingio nĩ mũthuri nĩguo akaingĩra merry-go round ici akahota gwĩka atĩa rĩu maita maingĩ maũndũ maingĩ mathũkaga nĩ kwaga kwaranĩria ona biacara-inĩ na hena macira specific ma ona tũngĩgeria atĩa tũtingĩmatuithania na njĩra ya mediation nĩ harĩ ta rĩu wa mbere rĩ nĩ harĩ macira marĩa makoniĩ thirikari nĩguo ta rĩu he mũndũ ũgũkĩra ta mũtata athiĩ igoti-inĩ auge atĩrĩrĩ Tũtirenda housing levy. Hau hatirĩ Ĩyo rĩu mediation. Mũtingĩmediatio Mũtata na William Ruto president. Mũkũmediate kĩ? Hatirĩ. Rĩu nĩ igoti rĩtue rĩrore watho ũrĩa ugĩte. Nĩ akorwo na maũndũ ta mau ma public interest litigation, atĩ he cira ũkoniĩ maũndũ ma mũingĩ, he mũndũ ũrokire araka kĩganda haha na kĩroretie waste yothe kĩharo kĩa mũingĩ. Rĩu cira ta ũcio nĩ mũrabatara kũgĩe decision ya igoti ya Igoti. kũhingithia mĩtugo ĩno, tondũ mũndũ ũyũ no agĩũke mediation na amũ frustrate na age gwĩka ũndũ. Macira ta mau nĩ ndamwĩra, ta rĩu mau makoniĩ mwana mũnini. Rĩrĩa niĩ ndathiĩ nderuta nguo, ndathiĩ ndeka kĩũndũ kĩũru gwĩ kana kanini ka mĩaka 12 rĩ, tũrarĩrĩria kĩ? He maũndũ ũkuona matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩarĩrĩrio, tondũ ona niĩ ngĩarĩrĩria rĩ, mwana ũyũ rĩ, ndakinyĩte ha gũkorwo na ũmenyo wa kuga atĩ no akũrekere nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mamwĩka. No korwo nĩ mũndũ rĩu wĩna mĩaka 18 rĩ, nĩ kaũndũ hihi tũngĩgeria kũrora kana no karĩrĩrio. Harĩ gũtuithania macira maya na njĩra ya ADR, nĩ ũkoraga atĩ kaingĩ ngucanio ĩyo nĩ gatagatĩ andũ mena different beliefs, kana andũ tuge ũrĩa ũgũtuithania cira wa Maathai iria ikoragwo na hiũ magĩtuithania ng'ombe ti macira ũgũkora harĩ andũ mena mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mo mũhotaga atĩa kũrehe, like, to solve those differences harĩ Nĩ ũndũ wa culture. Nĩ ũndũ wa culture, exactly. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe bani. Ĩno ĩ culture ya gwĩka wega nĩ universal. Ndirĩ ndaigua community yaugaga ũngĩkaiya ng'ombe ya mũndũ ũkũhũrĩrwo hĩ, ũthĩnjĩrwo mbũri ithatũ na ũheo kĩheo. Thĩ ng'ima gũtirĩ kũndũ wĩici watuĩkaga nĩ kaũndũ kega. Kega. Gũtirĩ kũndũ ũragani watuĩkaga nĩ kaũndũ. In fact, ũgĩkũyũ-inĩ weragwo nĩ wagĩa thahu. Gũtirĩ kũndũ kũnyita mwana wene kũya kĩa hinya gwatuĩkaga atĩ nĩ ũndũ mwega. Ona ũngĩrora ũhoro wa culture rĩ, harĩa ũngĩrehe ngũrani no kaũndũ kanini, hihi ũhoro ũkoniĩ kũhikania, mũkaiguithia ithuĩ ta mĩrũ ĩhĩ twĩka ta rĩu gĩthii rĩ, mũirĩtu hĩndĩ ya kũracia rĩ, inyuĩ mũthiaga kwa mwanake kũgĩra rũracio. Aya. Eh. Ĩ, mũgathiĩ kũu kwa mwanake nĩkuo mũkũheo rũracio mũinũke naruo. Mũrĩũka narua. Naigua nĩ wahika kũu na wĩ mũgĩkũyũ na inyuĩ mũĩ mũrehagĩrwo rũracio kĩ Kwanyu. Hau noho ũngĩona kangũrani kanini, no the bottom line nĩ rĩrĩ, rũracio nĩ rũrendekana. Ĩ, inyuĩ nĩ mũrenda rũracio? Ĩ, inyuĩ nĩ mũrenda kũruta rũracio? Ĩ, thĩna ũrokĩra ha harĩa rũracio rũkũgĩrwo? Either nĩ airĩtu kana nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgĩra kwa mũgĩthi, kana nĩ mũgwĩtĩkĩra na kana gĩthii nĩ magwĩtĩkĩra kũrehe kwanyu. Rĩu hau ũgakora atĩrĩrĩ, tondũ ũndũ ũrĩa mũnene nĩ mũiguanĩire rĩ, mũgakĩmoria atĩrĩrĩ, ĩ tũngĩkĩbanga neutral ground, twethe kĩwanja Tũcemanie. handũ, a garden place we hire o ta ũrĩa gũkomboragwo, mũcemanie muge mwoka gwĩka function ya kĩ. Ya Ĩ, tondũ nĩ rũracio. mũkĩiguanĩire atĩ rũracio nĩ mũrenda gwĩka, so maũndũ ũkoraga maũndũ marĩa fundamental, maũndũ marĩa manene ma bata, andũ nĩ maiguanagĩra. Njĩra ya kũmeka no andũ mataiguanagĩra. Mataiguanagĩra. Ta rĩu he o mũthenya o mũthenya tũkoragwo na macira maya ma West Pokot na ndũrĩrĩ icio cia o mũthenya nĩ gũkuaga andũ nĩ ũici wa mahiũ na kĩ na kĩ, na nginyagia rĩu ngwĩciria hatirĩ handũ ona thirikari yũkĩte to a point that this is the solution. Hihi no ũreciria mediation no ĩ work between those two communities? Ĩhĩ, ũma nĩ atĩ nĩ hinya. Nĩ hinya. Mediation nĩ wakaga rĩrĩ, ndakwĩra handũ hatarĩ na ungumania na ũkora. Nĩ andũ aya Ta rĩu rĩ. communities ici cianagĩra moka mũiye gwitũ, Harĩ rũciũ ũndũ tũroke ngwenda tũke gũkwĩra. tũiye kwanyu. Ta rĩu rĩ, rĩrĩa West Pokot mararũĩra pasture, Pasture, aha. harĩa makũrĩithĩria ng'ombe, na rĩrĩa mararũĩra harĩa ng'ombe ciao ikũnyuĩra maĩ, na rĩrĩa mararũĩra ũhũthĩri wa mũnanda, no ithuĩ gũkũ tũtionaga mũnanda wĩ bata, no harĩo no mũhaka ng'ombe icio igere hau nĩguo ciumwo nĩ ngoha na kĩ na kĩ. Mau nĩ maũndũ mũngĩhota kũiguanĩra Through mediation, mediation. Tondũ mũrarĩrĩria harĩa ng'ombe ikũrĩa, mũgakiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ya mũgongo na ya nda. Ng'ombe ici nĩ tũkĩbange kwa marĩkĩrithagia Tuesday na ya Thursday na kĩ na kĩ. Ũcio nĩ ũndũ mũngĩiguanĩra. Maĩ taguo, maĩ maya gũtirĩ mũndũ ũrakua mothe athiĩ na rũĩ rũgima, no nĩ ũkoraga makĩrũa nĩ ũndũ wa Nĩ ũndũ wa maĩ. maĩ. Nĩ mũkũiguithania, no rĩu kĩrĩa andũ marenda nĩ mũke mũiguithanĩrie ũhoro wa rĩrĩ, ũrĩa tũrĩiyaga ng'ombe cianyu na inyuĩ mũkaiya citũ. Ũyũ nĩ wĩici, no ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩarĩrĩrio. Na harĩa thirikari yahĩtirie nĩ gũka gwĩta ũhoro ũcio cattle rustling. Tondũ wa rĩrĩ, niĩ ndoya ndoka ndaiya ngũkũ yaku rĩ, njĩtagwo mũici, ngatwarwo kĩbĩra haha, ngohwo nĩ kũiya ngũkũ, njogoo. No mũndũ ũrĩa ũngĩ ũraiya ng'ombe kũrĩa aretwo rustling. Is theft. Na no no ũndũ ũngĩhũranwo naguo na penal code. Mangĩamba meherie ũndũ wothe ũgwĩtwo ũndũ criminal, gũtuĩka atĩ no twarĩrĩrie na criminal. Tondũ rĩrĩa ndoka ndoraga your brother nĩguo njoe ng'ombe cianyu rĩ, tũrarĩrĩria kĩ? Ũhoro ũcio wambe wehere, gũtuĩke atĩ mediation ĩwakaga na maũndũ marĩa legal, maũndũ marĩa metĩkĩrie nĩ watho. Atĩ tũrarũĩra kĩ? Ũhũthĩri wa studio ĩno. Andũ a mũthingi nĩ mararũa na andũ a Look Up TV ũhũthĩri wa studio ĩyo nĩ njega, ĩyo no tũmediate. No rĩrĩa ndoka ndoraga producer wa program ĩmwe rĩ, atĩ nĩguo ngĩe studio ĩno ĩkorwo yakwa rĩ, hau hatiagĩrĩirwo gũkorwo hakĩarĩrĩrio. Ĩyo nĩ criminal offense, nĩ yehere, ũhoro ũcio nĩ ũthire. Ĩĩ. Haya, na rĩu kaingĩ na kaingĩ, angĩkorwo kwĩna andũ 10,000 arĩa nĩ mediators bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩ mahotete gũtuithania macira mau in that period, be koho kana kĩ, nĩkĩ watho ũngĩka kũhũra njeki andũ megwĩtwo mediators, kana nĩguo gũtigĩrĩra atĩ that these cases iria ndigaru ciathi inyihĩte na andũ ma understand the betterment ya kuoya ũndũ ũgwĩtwo mediation handũ ha gũthiaga magoti-inĩ? Nĩkĩ thirikari ĩngĩka kũhũra njeki part ya mediation hatarĩ gũthiaga o magoti-inĩ each and every Wa day? mbere nĩ ũguo Chief Justice areka, na ndĩmũcokerie ngatho mũno harĩa hothe arĩ. By the way, ndimenyerete kũgathĩrĩria andũ, ndũra ndĩmarumagia, no nĩ nguga wega wake, tondũ rĩrĩa atuĩka kũrĩa guothe athiĩ nĩ araria ũhoro wa mediation. Mediation. Nĩ aroka akera thirikari, rĩu tigai gũtuĩka atĩ kaunti ya Murang'a yahĩtania na kaunti ya Kiambu, mũgatwarana igoti-inĩ. Kaunti ya ya Murang'a yethe mediator ĩrĩ, kaunti ya Kiambu ĩrĩ, maikare thĩ, ũhoro ũyũ warĩrĩrio. Nĩ tũikare rĩu tũkĩambia kugaga mediation. Tau nĩ tũraugaga watho ũcenjio, ta rĩu wa insurance nĩ ũracenjirio. Insurance contract ciothe ciĩna ga clause ka mediation, cikauga kwagĩa insurance dispute between we, tondũ no ũmehaga gakari gaku wendete kagũthwo thutha nĩ matatũ ku. Rĩu maugĩte atĩrĩrĩ, mũtanamba gũteng'era igoti-inĩ, mũkageria kũmediate dispute yanyu, mũkona kana no mwĩke atĩa, no muone njĩra. Na kaingĩ na kaingĩ nĩ harĩ macira matakĩraga hau, tondũ andũ mathiaga makaiguana. Rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩmwe thirikari ĩngĩhũthĩra. Na ya kerĩ, nĩ tũraugaga, ta rĩu nĩ tũrameraga gĩthomo gĩkĩ kĩa watho, law degree, many students marathomaga mediation ndĩ ĩratuĩka unit. Unit. Is a by the way, ndĩ ĩratuĩka unit in university. Nĩ nyandĩkĩte ibuku, thaa ici nĩ rĩa kerĩ ndĩrandĩka, ona ngũkĩrĩte thaa 9 cia ũtukũ, o ũhoro wa mediation. Mediation. Nĩ kũrora njĩra ĩrĩa tũngĩhũthĩra rĩu nĩguo mediation ĩtuĩke a unit, tondũ maita maingĩ wakiri aumaga na ndarĩ na ũru. Arutirwo atĩa? Demand letter, we hereby demand. Rĩu agĩcoka akĩrutwo atĩa? Adversary. Tugaga adversarial process. We wĩ mwena ũrĩa, ndĩ Nĩ ndĩ mwena mwena ũyũ. ũyũ. Ũkaruta gĩthũngũ, ngaruta gĩthũngũ, waruta kĩverb, ngaruta kĩ adjective. Rĩu mũgagĩteng'erania igoti-inĩ rĩu ĩ, nĩ puku puku puku, nginya amwe maigage pikipiki ponki igoti-inĩ. Mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ ũngĩ arutĩtwo, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ oĩ, Nothing. na ndũngĩmũtuĩra cira, tondũ ũguo nĩguo arutirwo university. No rĩrĩa mwacenjia, mwauga rĩu kumanagia na ũmũthĩ mambie gũthomithio, mambie gũthomithio mediation, ũrĩkoraga wakiri ũcio aheo kĩ-demand letter akauga, rĩu ũyũ rĩ, aya nĩ akiri arĩa tene, reke nyambe ndĩmwandĩkĩre ka invitation to mediation, ndĩmwandĩkĩre kamũro ga kuga no twarĩrĩrie ũhoro na njĩra ya mediation. Ĩĩ, tondũ kaingĩ kaingĩ wonaga wakiri aheo kĩmarũa gĩtagwo demand letter, we hereby demand, akauga, oh, ona niĩ ndagĩthomete gĩthũngũ gĩa Kenya School of Law. Paka paka paka, nake akamwĩra tũgũcemania igoti-inĩ. Ũngĩ nake akamwĩra rĩu tiga high court, ngũgũtwara court of appeal. Ũngĩ akamwĩra ona Supreme Court no tũthiĩ. Na at the end of the day nĩ Ũgĩcoka parties kũmenya. ici cierĩ. Ũgĩcoka kũmenya me igoti-inĩ nginya nĩ mathire appeal, na party ici cierĩ ũngĩmoririe mangĩkwĩra, ĩhĩ, ona ndĩrendaga gũtica ũrĩa ĩ, ona ndĩna wakiri rĩ, amake ahũrĩre thi thimũ. No nake arathiĩ aretha wakiri, nake araumbĩka kesi igoti. Rĩu tũteng'eranĩtie ĩ. So difference, ũkoraga atĩrĩrĩ, macira matwarwo kuo nĩ gũkoragwo na thĩna ona gatagatĩ ka arĩa maramacirithania, tondũ we ũrenda your party nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩcinda handũ ha party ĩno ĩngĩ. Ningĩ rĩ, niĩ ndĩ wakiri rĩ, no menya kwagĩa ka mention, ngakwĩra rĩu mũthĩ kwĩna ka mention na ndĩhagio na ĩ mũthĩ kwĩna ga pre-trial, mũthĩ gwĩkĩra tai ĩrĩa thaka mũno. Ũkaruta mbeca. Ũmũthĩ nĩ hearing, hearing ĩrĩhagwo wegega we. Ũgakĩrĩha. No nyende gakĩci kau gathire. Na rĩu gagũtũra kũu mĩaka 5. Ona no uge kũgĩe mention 6 kũngĩhotekeka. So rĩu ũgakora mũndũ ũyũ atũraga na cira igoti-inĩ. Wakiri nĩ akoretwo akĩrĩa o ihinda o ihinda o ihinda. Nowe ndarĩ ateithĩka na cira wake ndũrĩ wathira. Na tondũ andũ nĩ moĩ ũhoro nĩ kũrĩ mediators kana nĩ andũ magĩte ũmenyo wa kũrora makona cira ũyũ ndũngĩtuithanio nĩ mediators, kana andũ magĩte kũhĩmbĩria kĩrĩa mediation nĩkĩ, tondũ tũtingĩrĩ na macira maya makĩria ma 670,000 marĩa marĩ igoti-inĩ, kana nĩ andũ tũmaelimishe gũkorwo magĩtwaraga cira kana gwethaga mediator handũ ha gũteng'eraga igoti-inĩ. Ta rĩu tũkĩthoma GHC rĩ, nĩ twabundithĩtio ũhoro wa justice be our shield and defender. Na tũkĩrwo mũndũ angĩkakũhĩtĩria atwaragwo igoti-inĩ. True. Nĩguo tũĩ twĩ primary. Rĩu tũtangĩambia gũcenjia CBC ĩno gũtuĩke mwana wa primary onake rĩ, in a very basic language oya ĩyo ya primary ĩhũthahũthio, erwo by the way thikũ ici nĩ kũragĩire system ĩngĩ oya justice bado ya gwĩtĩkĩra atĩ no ũthiĩ ũgerie gũ solve out of court. Wakiri rĩu ndona twĩ hakuhĩ kũtiriha ndereti ya ũmũthĩ. Niĩ ndĩrenda warĩrie andũ me hau arĩa mena macira matongo marongoreirie gũthiĩ igoti-inĩ, arĩa marona nĩ ta cira ũyũ ũtangĩtuithanio na njĩra ya mediation, ũmere importance ya kũhũthagĩra njĩra ya mediation kana gũciraga nja wa magoti nĩguo tũke tũinĩkĩrĩrie. Ngwambia na kambuni. Angĩkorwo wĩna kambuni wĩnayo handũ na wĩna wakiri mũkoragwo mwandĩkĩte nĩ kaũndũ kega. No panel ĩyo yaku wĩkĩre mediator ũmwe, tondũ rĩmwe ũrĩheagwo kĩ-demand letter na ũgacokia na kĩ-demand letter ũgekora igoti-inĩ. No ũngĩgĩa a mediator on your panel, nĩ arĩonaga demand letter agakwĩra nĩ tũhũthahũthie ũhoro ũyũ, tũkinyakinye mburĩki, nĩ tũrute wĩra na njĩra fulani. Ũhoro ũcio mũndũ wothe wĩna kambuni handũ onokorwo wendagia maguta ma mbarĩki kana ũrĩa wĩkaga, weikara na mediator on your speed dial. Handũ ha kũhũragĩra wakiri gũtica andũ arĩa angĩ, hũragĩra mediator kũmwĩra hĩ njehereria gĩthĩna gĩa gũkanathiĩ igoti-inĩ, na agakwehereria. Angĩkorwo wĩna gacira ke igoti-inĩ na nĩgakũremete thaa ici, ũka Kilimani Mediation Center. Tũgũikara nawe, tũgũteithie tũkamunye igoti-inĩ, tũkaigĩrĩre metha igũrũ, twarie kahora na twethe kĩhonia. Angĩkorwo he mũndũ ũkũbangaga gũthiĩ gũtwara igoti-inĩ rũciũ, ndagũthaitha, ahota gũikara kũu mĩaka ĩngĩ 10, o ugaga nĩ justice ũretha. Ũka kũrĩ ithuĩ Kilimani Mediation, tũikare thĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmũhũrĩra thimũ tũmwarĩrie, tũmwĩre woi please, ũtanateng'era igoti-inĩ rĩ, ta menya wahota gũikara kũu mĩaka 5, ũhũthĩre mbeca. Twathanĩrie tũteithanie. Thank you mũno wakiri, twakena mũno nĩ gũkorwo nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ tũtwaraga macira nĩguo tũtuithanie na tũtũrie ndũgũ gatagatĩ ka ithuĩ nawe, nĩ wega mũno tũtigĩrĩre atĩ rĩrĩa twatwara macira maitũ tũtinakorwo tũkĩgayũkana mũno makĩria, na ũũ nĩ kũhũthĩra njĩra ya mediation kana gũcira nja wa magoti. Hau nĩho ngũkorwo ngĩgĩtirihĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũtwara na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ndereti ĩno ya ũmũthĩ, na ngũmenyithia atĩ ndĩrĩ kũrehagĩra wakiri ũyũ tũgagĩthũrima maingĩ maingĩ megiĩ watho tabarĩra-inĩ ĩno itũ ya watho kĩgeri-inĩ. Niĩ njĩtĩkagwo Irimũ wa Kimani.